Kũrũmĩrĩra gwĩkururia kwa ene kandarathi matũũra-inĩ tabarĩra-inĩ cia gũkinyĩria mũingĩ maĩ, Minista wa maĩ Eric Mũrĩithi nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa maragonderera wĩra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte mwena wa Malava kaunti ya Kakamega, Mũrĩithi augĩte kwĩgucia gũkũ gũtũmĩte mũingĩ ũrike kĩgirĩko-inĩ gĩa gũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru matũũra-inĩ. These projects are supposed to end in next year between March and June, and there will be no leeway. We have asked contractors to fast track, put more resources on the works. Oho, nĩongereire akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie kũmateithĩrĩria na mbeca cia kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia maĩ mwena ũyũ nĩguo mũingĩ ũgunĩke. We are looking at how to support them financially. We are looking at repercussions of extensions of time because these come at a cost to the taxpayer. So value for money has to be realized in these projects. Augĩte o mweri thirikari ĩrĩtabanagia mĩrĩũngo matũũra-inĩ gũthũrima wĩra wa ene kandarathi gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakoma wĩra-inĩ wake. And that is why we have tasked ourselves to do monthly visits, push the contractors, smoothen the process and ensure that the people of Malava enjoy water which is a social and economic good. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.